riu kuria mahoya-ini ni kwarianga na andu ikundi nyingi iria itamenyekanaga nia maumite ku na marenda atia to ni kwambirie kwigana gitension gitari kiega na tukaiguaga kununu kuroka guthuka andu amwe makianjia guka kwira urutai ngari nigugwaka na mwaki guku ni gukurwo riu ri nie ngiuga nie ngari yakwa ndikuma na ndikuma ku okorwo Ngai abangite ngakwira mahoya-ini ri ni njitikirite gukua riu ndacokire kinya kunyomenya thutha-ini mitungi yari ya thutha wa hema ri yari na maguta yari na petrol ya ngari riu ndiu no wendaga gucinwo kana niki wendaga guthi na mbere ndiui Gadasha mwanya mwiroreri witu wa gukwa Movies TV oro hamwe na Gikeno TV na ginya muthenya umuthi tuna Victoria Waitito na tuli studio-ini cia muhea wa maingi tuga tucirugurie na tugacokia ngathe muno muthenya umuthi tukiri na Reverend Maina wow tigwenda gwita bishop tuna Reverend Maina wa OTC twende tukorwo tukiaririria maundu maria magikoretwo magikihanika guku online maria makihanikire Nyeri tondu tutikoretwo tukimuona amekuwa bit busy no muthenya umuthi ni agituonera mathaa make itanathie muno lakini nyita muruno wako ogeni akorwo agitugeithia. Wow, thank you so much Mombi twirigaine bithi kuikara na show. Anyway, Gadasha mwanya muno mwiroreri witu nie ngigitagwo Triple M Favored na nditwetekete muno makiria muthenya wa umuthi tiguko kwa muhea wa maingi studios na tukire na Prophet Maina wa OTC na tugakena muno ino ni interview ya mbere kumwika mwaka uyu wa 2025 na koguo nitugukorwo tukihutiriria maundu makiganona twari mahoya kurigwo mwena wa Nyeri twambiririe guo na uria maundu magithiete. Yes, Prophet karibu sana. Asante. Happy New Year bogeithia endu aito to matikwiriga turegaina na mwaka mukuru yeni njuge ni ndamugeithia muno na njuge Ngai amurathime na mwike maundu mega na ngamwendithĩria mwaka ndukurite turi mweri wa mbere January njuge ni ndamwendithĩria irathimo cia 2025 o mwaka ni uri mawega maguo na ni uri mauru maguo ndamuhingithĩria mauru mothe thiini wa ritwa ria Jesu ndamwendithĩria irathimo cia Ngai uguo urari mwaka wa 2024 tiguo gukorwo ri mwaka uyu na witikie Ngai tondu kwa Ngai ni gwitikia ciugo icio ni nini muno ndaria no through kwitukira witikio uria wi thiini waku Ngai akuhingirie. Asante. Karibu twakene ni gukuona tutikoretwo twi nawe no ni tukire gu support kuria mwena wa Nyeri. Haya twambiriirie haya twambiriirie Blue Screen ya tweka goria kia kanitha lounge ya ndio yake ni last year hiyo ni ndaririkana mwaka mweru haya mwari kuo ndotonire kana watu wanagera kuraihu ndio no korio ndamone gicoka ngiriganiro it was good no gwakire na andu aingi na kamera ciari nyingi maundu magithia goguo. Congratulations tuonire wari muthenya mwega na ni watongoretie wega no gutana githira ni twakionire ona ageni angi magikinyire tukiona Mrs Rigathi kuma hindi yo gukiura muthenya uyu ungi ni Ngai waugite uguo weko mahoya ri ni gukaura na niyo sign ya kumenya atiriri bururi wa Kenya tungithi na mbere gwika mahoya ri bururi ni ukuhona uhoro ucio wa mbura kura ndawaritie miaka 3 mithiru atiri andu magetikira mahoya macio Ngai ariga muthenya ucio ni gukaura na matuini ni gukagia na sign ya kumenyithania kaundu no inywe mwari ku ni inywe moyaga mutionete kinya matu haria mari maikurugite mutionete kinya ni kwagire na mikurura iri iguru ndaigua bica icio cikiri na andu aingi ni kwaurire na gukiga mikurura iri o uria Ngai augite tukarora matuini Ngai ni akaheana sign na ria tukona kwagia na kaundu tukamenya Ngai ni aigua mahoya na njuge ni ngatho nyingi gucokia kuri ari othe metikirire guka aria matunyitiririe na njira itiganite we waimire kundu kunene ugiuka utekuriho kindu ukirutira ugatuhoere bururi njuge Ngai wa murathime na mwike maundu mega ora wothe gwathire ri
thĩinĩ wa ũndũ wothe mwega gũtiagwo kaũndũ koru gakeyumĩragia no kau koru kendaga gũka rĩ gũtirĩ ũru wakĩonekanire ona gwacokire kwagĩra. Prophet nĩ ndonete na nĩ warĩtie rĩngĩ thĩinĩ wa mainstream media haha ũguo tũgĩũka kũrĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo Maina Njenga nĩ akorirwo akĩingĩra na kũringana na wogire weciragia nĩ mũndũ gwĩtwo gavana wa Nyĩrĩ akoragwo agĩkinyia. Hihi nĩ werĩgĩrĩire Maina Njenga no akorwo agĩũka igongona rĩaku na andũ online makoretwo makiuga kũrĩ na ũhotekeku tokorwo nĩwe wa mũinvitĩte? Okay, rĩu rĩ andũ gũtirĩ ũndũ matangiuga ona ũngĩtinda ũgĩtheria andũ maugaga ũrĩa wothe mekwenda na kĩona na social media andũ aingĩ nĩ arĩa ma-understandire ũrĩa gwathire. Wa mbere mahoya rĩ twetĩte andũ othe tondũ mahoya maya nĩ matangathagwo Inooro TV, radio, Kĩgoco FM, Kameme TV. Rĩu rĩ tũtiarĩ na gĩthimi gĩa kuga atĩrĩ arĩa magĩrĩirwo gũthikĩrĩria arĩa matagĩrĩirwo gũthikĩrĩria, ũrĩa ũgoka na ũrĩa atagoka, na tũtiarĩ na kandi cia gũkiuga atĩrĩrĩ kandi ici rĩ twarĩra ng'ania na ng'ania. Rĩu rĩ mahoya mokire andũ arĩa Ngai endaga, no andũ arĩa matokire rĩ nĩo Ngai atendaga makorwo kuo. Ona iruga rĩ mũthamaki arugithia iruga rĩ rĩathirwo nĩ arĩa matetĩtwo. Ndaigua ũguo tondũ thimũ-inĩ yakwa ndĩna andũ aingĩ mũno ona mangĩihũria kĩwanja kĩu, no thĩinĩ wa andũ acio othe ndandĩkĩire message rĩ na andũ 20 kana 30 mokire arĩa ndandĩkĩire message, no arĩa maiguire through social media ici nĩo mokire aingĩ tondũ nĩ mathikagĩrĩria kĩrĩa njaragia. Koguo rĩ niĩ ndiarĩ na ũndũ wa kũhingĩrĩria mũndũ gũka mahoya, na kĩrĩa ingiuga no kĩroraga maũndũ ta macio rĩrĩa mũndũ athiĩ okorwo nĩ ta mahoya-inĩ mũndũ ndangĩgirio, no mũingĩrĩre rĩ nĩo mataga nĩ ũkorwo hataka mũingĩrĩre waingĩra atĩa na kũu waingĩra nĩkĩ kũreko, tondũ ũngĩgĩthiĩ andũ maturĩtie maru moke mugĩrĩirie ona. Koguo hau no hagĩire na mahĩtia, no gũkũ kũngĩ ona mũthuri ũcio akinya gũtirĩ handũ mahoya maitũ mathararire, nĩ mathire wega. Kũrĩa kwarĩ na thĩna nĩ mũingĩrĩre wao, tondũ mũingĩrĩre wao nĩ wekĩrire andũ guoya na ũgĩtũma andũ amwe more. Rĩu kinya andũ kwanja mandĩhe ngunia nĩ mwandwarire hathara nene mũno, na nĩ mwaiguire ngĩtangatha ciarĩ ngunia 1000 ndigĩtwo na ngunia 300, rĩu ndigĩtwo na ngunia 70 tondũ rĩrĩa maingĩririe ũguo rĩ mũndũ etharaga na ngunia, ona amwe marũgagĩra rũthingo igũrũ. Nĩ ndateire ngunia nyingĩ mũno, no Ngai witũ nĩ egũkĩigua tha tondũ ngunia icio ikoragwo cia mahoya na andũ nĩ moĩ ũguo. Rĩu kinya maturutithie wĩra mũnene mũno tondũ kinya ndikana nĩ andũ metigĩrĩte mũndũ ũcio mũno, amwe mahĩtanagia kinya ngari mũndũ agathiĩ stage na ngari bathi hau nja ta mũtumia ũmwe ethirwo ndagĩka 45 aingĩraga ngari stage na ngunia akaigua weno ĩthiĩte mũkũrwe-inĩ akaumeo agathiĩ akaingĩre ona ndaramenya nĩ atukanĩirwo. Ũrathaga mwethete mũndũ na nĩ agire na arathiĩ kũingĩra ngari na ngunia. Kũu nĩ twateire ngunia nyingĩ, no nĩ kwarĩ kwega, nĩ gwacokire gũkĩagĩra na andũ acio njuge matiakĩrutire mbara na ũrĩa andũ kũringana na ũrĩa andũ meciragia, kana njuge okorwo nĩ mecirĩtie ũhoro wa mbara rĩ Ngai nĩ eyonanirie tondũ gũtiaumire mbara. Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkanania nĩ rĩrĩ, niĩ nĩ njũĩkaine nĩ andũ aingĩ na rĩngĩ nĩ ũthiaga kũndũ ũgakora o mũndũ nĩ arenda mũhũrwo mbica nake. Angĩkorwo mũndũ wothe twahũrirwo mbica nake yarĩ ya kwĩyendithĩrĩria kana kuonania niĩ ndĩ wa mũrengo mwena ũyũ kana mwena ũrĩa, mau nĩ maheni na niĩ ndiĩ ũndũ-inĩ ũcio tondũ nĩ ndĩronete mbica andũ tũhũrĩtwo nao ũmwe erĩ atatũ ũguo makaugaga Maina nĩ witũ ngakĩ aca niĩ ndiĩ wanyu ndĩ wa Ngai. Na gĩkorwo mbica ĩyo ndwahũragwo tũtiahũragwo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio rĩ, na tiguo wakĩnjĩrĩte rĩ ndwagĩrĩirwo gũthiĩ gũtangatha maũndũ mangĩ hau tondũ mau no makũthũkĩria rĩtwa kũrĩ andũ, akorwo kũrĩ andũ magũthũire tia gũthondeka rĩtwa nani. Koguo nĩ ũhoro ũcio toguo ndaiguire ũtarĩ mwega, na njuge rĩu kũrĩa mahoya-inĩ rĩ nĩ kwarĩanga na andũ ikundi nyingĩ iria itamenyekanaga nĩa maumĩte kũ na marenda atĩa. Tondũ nĩ kwambĩrĩria kũgĩa na gĩtension gĩtarĩ kĩega na tũkaiguaga kũnũ nĩ kũroka gũthũka
andu amwe makianjia guka kwira rutai ngari gwaka na mwaki guku ni gukurwo riu ri nie ngiuga nie ngari yakwa ndikuma na ndikuma ku okorwo Ngai abangite ngakwira mahoya-ini ri ni njitikirite gukua na andu makiruta ngari ciothe ciari kiwanja-ini mwena wa Kianda ni ciarutiro na riu aria makiragwo marute ri eti arata acio magioka guthukia riu ndacokire kinya kunyumenya thutha-ini mitungi yari ya thutha wa hema ri yari na maguta yari na betro ya ngari riu ndiu no wendaga gucinwo kana niki wendaga guthi na mbere ndiui no korwo tiagicokire gukigia mwaki he andu online makoretwo makiuga ati ni wa invite mundu gwetwo Rigathi tokorwo nikio kwa hanite uguo atiriri naguo nyite wega mahoya mau twagitite kinya Raila mundu ekuigwa social media ri tari inyuĩ thiĩ tikuigwa mwaiguire tugitangatha twina mahoya na inyuĩ nĩ mũrendaga mahoya muroka riu mahoya mau ri gutiri mundu twahingĩrĩirie nĩ Rigathi na gutiri mundu riu kira kina thina ri ni ati amwe magioka mahoya ri maroka nyundu wa mutongoria muna na angi maroka nyundu wa muna matiroka tuhoe Ngai riu thina ukonekanira hau koguo njuge gwitu ni gwathire wega nacio makienda mokite na maguta ndioi mari maki no riu Ngai nake ni agituhotanĩire gutiagĩire uru haria nao magitunyaga andu thimu ri Ngai aromuonekanira tondu kwari na andu angi nao matunyaga andu thimu na makadiriti video na mbica ciothe riu ri aikorwo ni wekire wega ututetera ndonaga makuhiririo kamera tigana ila ndomi ni ndonaga uguo ona inyu haria mwendaga kuofanirio ri andu aria marite ha mbere raini ya mbere a media ri ni mungiahovanĩirio na nie ndaroraga undu ucio ngawona no nie njikara ndi thiini wa roho uguo no riu andu aingi ni matunyirwo thimu muno na riu thina wao ri matua kudiriti mbica na video ri maradiriti ciothe iria ikoragwo thimu-ini andu makidiriti icio matarenda kuona riu meraga mundu we umepiga picha ona ye muthuri umwe waikarithĩtio thĩ mamuconorithirie ũru muno no riu ri mahitia no gucokera tugukiuga atia tondũ nĩtwakirekanĩire ri na tukiuge mahitia ta macio matikoneka rĩngĩ no niĩ ngĩka mahoya marĩa ngwĩka ri ndikwenda mutongoria no moke mahoya-inĩ hau niho tugukaga ngĩeherera muthenya ũcio ri nĩtuona Mrs Rigiji Mama Boys niwe wahunjia arafu thutha ũcio Maina Njenga nĩoka na hau gabere ri no tuonete Maina Njenga athiĩte Nyĩrĩ nake athiĩte ona mahoya kũndũ kwari na aini aingĩ na hĩndĩ ĩyo nĩtuonire Rigathi wa Gachagua akĩhũrwo na njĩra nene tondũ ona ndakĩhithaga ningĩ gũkũ nĩoka na mutumia wa Rigathi niwe wahunjia na guko online by the way ta thaici bururi witu hari uri no kwiro ringi mahoya macio ringi wa sponsored ringi na mundu umwe wa thirikari hihi he mundu ringi mutongoria wanyitite itumi hari mahoya-ini macio mothe riu horo ucio ri hatire maundu ta macio ni ndathire ngarama nene muno tondu ono teithio ra twerigagirira ringi he mundu muna kana munari uria watwirira kindu ri thiko cia kuhiriirie atari areka atia twabataraga Saudi yo yari hau niturabatara ite nitwabataraga gwikithia difati maundu macio mothe ni ndekithirie na hatire mundu okire gutunengere mbia no riu kira gwikaga ri ni uthio ugakora he mundu ugire ni nguriha hema 5 ungi ni nguriha hema 1 nona no toria ringi mundu anjiraga atiriri nie ni ndenda guka mahoya na ndie na tigiti na nikio ndaiga mundu ngota kurihira mundu umwe ri ni wega aiko endu kuhota guthie rihira mundu umwe na tukiona andu maratuhe nisani imwe bathi imwe mundu ungi akarihira andu 5 uguo tugikihota guthie kinya mahoya riu ri mahoya macio mothe makoretwo magikoma Nyĩrĩ nie ingiuga maria mainekite ri na maya turekire ri ni maundu meri tofauti tondu Maina kuria ndaugite ni ahera kuria kwa mbere na kuu kwari mbara ya kuhura Rigathi niguo na kugu kwarokire araiga atia ni ndahera na ndigucoka kuruma
kurumana koguo ri no korwo andu no mone tari uru no korwo ingi mahoya macio mabangitwo nyundu wake agoka gwete ciugo icio na ke ahenia Ngai amenye Ngai ndatigagwo na heno ndamwiriire hau no kamera riu haria karumanira turirengaga video gakanyitithanio na kau akero no waugire nona tondu riri wikira tungienda ni kurekanira na andu othe mendane ona uria muru ri ni witu uria mwega no witu etiguo mahitia mekitwo maingi kando na mau ma Rigathi na Maina Njengari kwina maundu mangi maingi muno mekitwo ona moru nona na ikorwo twana kirekera kinyara mana tuma bururi uthuke ri ona ithu no twagirwo kurekanira no riu kire riu Maina arikaga aribangaga mahoya make na ni makwa hari hakinya tondu riri nie muingirire wa ngari ta icio ndingenda ringi oni atumire andu aingi mathie matarikitie mahoya riu ageka make na ni ngeka makwa nona atubatara atungatiri ri ena njira iria angitwita nayo bata nie ni amenye ndithiaga mahoya makuri ho mbeca tondu na nirakionire ona ini aingi matina giuka no korwo ndirameragĩra ũhoro wa mbia nĩ mangĩroki ũkorokire ini ya thĩ na aini acio nĩo ndĩrenda acio marerutĩra tũkahoe ti atĩ matinona kaĩ gwakwa advert ĩrĩa twekithirie gwakwa rĩ na ĩrĩa Maina Njenge ekithĩtie rĩ tofauti nĩki hatirĩ nona no niĩ rĩ niĩ ngwĩka mahoya macio ũguo Ngai arandeithia na kahinya kau kanini ndinako niyo twahota gukombora heme mweri si tunafanya maombi no ni gutire mundu ukundigiriria kuhoera thirikari kuhoera muthamaki deputy president Kithure Kindiki na gutire mundu ukunifinga kuhoera deputy president Rigathi wa Gachagua gabere-inĩ rĩ tondũ nĩtwarangĩtie nawe maita maingĩ mũno rĩ twanona mũno kũringana na niĩ ũrĩa ngũnyitaga maita maingĩ nĩũrahoyagĩra Gachagua mũno na arĩa manamũhũra nĩũraugaga time is coming na mũgũkorwo mũkinyĩra na thaa ici nĩndĩgũkiuga rĩu ona ndũrĩbataraga atongoria gũka mahoya maku na nĩwauga wetĩte nginya Raila marĩ open kwĩ mũndũ ni ona Uhuru ũguo kuonania rĩu we harĩa ũrũgamĩire thaa ici ũrĩhoyagĩra thirikari yothe niĩ mwena wakwa rĩ wa mbere ndingĩthi mwena wa Rigathi atĩ njuge ndikũhoera bũrũri hoere Rigathi wa kerĩ ndingĩthi mwena wa thirikari atĩ Ruto ndĩmũtue Ngai atĩ rĩu ndĩhe Ruto ndingĩhoera Rigathi niona rĩrĩa marĩnjĩta mahoya maiga atĩ nĩ ngahoithia hana nganjia na Rigathi tondũ ni akĩrĩ we wĩna kĩronda ngoro ame thirikari nĩ mena mbia tũkwenja na arĩa atihie nona tũkwenja na Rigathi coke tũthiĩ kũrĩ Uhuru nĩgetha rĩrĩ tũhoere Rigathi tũhoere Uhuru andũ acio nĩo mena kĩronda ngoro mũno tũcoke tũhoere Raila tondũ rĩu nĩwe aramaka kũrĩa nĩ ũndũ wa gĩtĩ kĩrĩa nona tondũ nĩahenetio mũno na tondũ mũnabii wa bũrũri rĩ nĩ njũĩ no egũka tondũ ndarĩ kĩona nona njĩtĩkĩria ngũrie kĩũria gĩkĩ andũ aingĩ nĩmakoretwo mũno magĩcambicũra kiria ngwatanĩro ya Akorino nĩ tuonete andũ aingĩ Akorino nĩo makoretwo makĩhũthĩrwo mũno nĩ thirikari au kamona mĩcemanio mĩingĩ nituramonete marare State House marare na mũcemanio na mũndũ gwĩtwo President Ruto tukona ningĩ tukaigua mĩhuhu bado kũrĩ na angĩ marakĩrĩgwo meke ũũ no ndiũĩ kana woni waku nĩ ũrĩkũ aya kana andũ a kanitha arĩa makoretwo makĩhũthĩrwo acio rĩ matiathire mũthenya twarĩ na mahoya mathiĩte nĩgetha mathũkie mendaga gũthũkia mahoya na mahoya ma maũndũ magĩtongoragio nĩ mũkũrino wao rĩ mendaga kũmũthikuonia president atĩrĩ mũkũrino ũcio ti witũ no ithuĩ Akorino tũkoragwo twĩ ũrũmwe na ngwatanĩro tondũ ona nĩmangĩakĩmwĩrire atĩrĩrĩ twĩna mahoya momwe witũ na andũ acio no ndĩmakanie mũno matige kũhũthĩka tondũ rĩrĩa ũmareka mahoya na Ikuru rĩ manjĩtaga na ngathi ngekĩra ngari maguta na gũtirĩ kĩndũ maheaga
na ndimetagia na ngakena tondu ndathi gwetha ngwataniro ya mukuri urumwe wa mukuri no riguo ri mukuri no wawe na gukuri tondu ni marahota gukinya gwi president ri riu magagitua ati kau ni kahi kau ti undu karamenya no ni atiriri hau ndikwenda gutua muno ndikwenda kumatwira muno no matineka wega matineka wega na nikio urakorire gwikinya hwaini harekirago mbica yakwa twi mahoya ka mukunji na yao me State House waringithanio ndu ucio ri ukonekana haha ri hakwamba kurega guthi mahoya muthi kwi mundu ri hatire na ungai hatire na ungai tukieherera icio cia Nyeri maundu maingi makoretwo makihanika guku guo bururi-ini bandu no ni twakihoire na nturetikia ati maundu ni makwagira no thiini wa nyambiririe na incident ya ica ikuire irahanikire kuri gwo mwena wa Gatundu kuri andu matwite nikuo marihoyagira niguaga andu magathi fasting andu ni mathiaga Heavens Gate ngurunga-ini guthi kuhoya nikuo kurahanika njuragano cia mithembe ona muthenya wa umuthi ni gukorirwo gukihingwo woni waku ni uriku wigi undu ucio na does it mean no nginya uthi uhoere kundu ta githaka-ini niguo Ngai akuigue riu ri oro wa mahoya wa mbere ndi handu tangihoera andu kira magiro kwamba kumenya ri ni meyuria atiriri niki kiratuma andu makwe me mahoya-ini nona ni mane gwikuago no niki kiratuma mundu akue e mahoya-ini yes ona e mahoya-ini no ukue gikuo kia Ngai no gikuo gikiri kirari kia Ngai asa ni kuga atiriri Ngai witu ni airite ngoro ni bururi uyu witu akaira ngoro ni muthamaki akaira ngoro ni atungatiri akaira ngoro ni andu aya meitaga hacura tondu riu menyihagia hari Ngai meitaga athini ati Ngai ni ekumaigua no maundu maria mareka ni maundu marakaritie Ngai ndugecirie ni gitonga kiraumira na kuna Prado na V8 kirathi kirarugamia na rugongo kiraikuruka kiramuraga no athini acio marahoya nao ona acio ni moi rugano ru ni mundu twirangitio guo o muthini ota ucio roragiro na maundu ta macio ri twagiro kumenya uhoro wi gukinya hau ri twagiro gwika atia ni tumathe Ngai muno na kio na ni haha niho njugaga atiriri andu makarigo maina ka koragwo mwena uriku nie ngoro mwena wa Ngai nikio njugaga atiriri riu ta thirikari yagirwo kurora muno njuragano iria ciekuo ri ndaritio uhoro ucio ri na undu ciekuo ri magirirwo meke atia tondu andu yo yenyewe ni mareyuraga mundu ni arecuria muti iguru uria ungi akanywa ndawa uria ungi akoragwo aria angi makanyitwo migwate koguo bururi witu kona ciothe kwina thina uyu ri ukunino niki kiu ni gitwagirwo kumenya tondu gutari kwinyihiria Ngai na tumuhoe kwina thina munene muno nona ona muthamaki ndariteithika ni guthi kwi uhuru muthamaki ariteithika ni kwenda kumenya ri atiriri niki ndakaritie Ngai wakwa nakio niki bururi turakaritie Ngai nigetha turekererio riu nathi kwi uhuru ona atinde na guku Western atinde akigathiriria Raila wira ucio wothe ni watu rita riri ngi agicoka andu acio magakorwo makimugiriria nona tondu bara yake na wa Kenya ni Ngai umithondekete agirwo kumenya atiriri atungatiri angoragwo nao haha hakuhiri mangindeithia atia bara eno ethire tondu nao ri gumuteithia thire ri ni mbia magathi magacora anabii aria me bururi wa Kenya ri nao marauga atia ona Ahabu ndagithikiriria anabii othe kinya aria mari mwena wake na aria matari mwena wake koguo nake agirirwo athikiriria anabii othe tondu nie ni njui kihonia kiho andu a Kenya ni kurega turegaga kihonia ona wakora atongoria itu ni mararua na ni marenda bururi wagire atungatiri ni mararua murenda bururi wagire athini ni maroragana murenda bururi wagire thigari ni ciuraganire thigari ni andu akwamukira mahaki amwe yao nona Ngai agakithi na mbere na kurakara nona na riu ri andionire mundu ungi araugire atiriri mahoya macio turari Nyeri ri araigire rari micemani ya gwetha mbia na ninga muria atiriri andu muririo haha arariirie
Rĩrĩa ũrarĩ Eldoret rĩ nĩ mbia ũrathiĩte gwetha tondũ nĩ ũrekĩte crusade Eldoret ngũkũrĩrio haha nĩ mbia ũrathiĩte gwetha ningĩ rĩ ũndũ ũraigire nĩ mĩcemanio na mũtungatĩri Apostle rĩ na ndirĩ na ũru nawe rĩ na nĩ tũrĩ itĩo nawe tiga ndaiguire waria ndĩrona ta wacoka kuma ngathĩ ya Apostle ndĩrona wecokia thĩ mũno tondũ ũguo tiguo wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria ũraigire kĩwanja gĩtirabatara andũ kũrũrũnganio atĩ nĩgetha makahoe Ngai aigue kũrabatara andũ erĩ kana atatũ ũrarĩ kũ we na twarĩkia mahoya rĩ nĩ wethete acio erĩ na atatũ nĩgetha mathiĩ mahoe ũguo ũrauga bata witũ nĩ bũrũri ũhone ithuĩ no kũgeria tũrageragia tũgĩethera bũrũri kĩhonia na kwĩra andũ marekanĩre na ndiũĩ kana nĩ gũthikĩrĩria ũtathikĩrĩirie wega tondũ nĩ tugaga mahoya nĩ makũrekanĩra nawe ndaigua ũraiga atĩrĩrĩ mahoya marabatara nĩgetha bũrũri ũhone andũ marabatara kũrekanĩra koguo rĩ mĩiguĩre yaku rĩ ngaigua ĩna gathĩna ũkagũthikĩrĩria tũrauga ũkenda tũgũthikĩrĩrie no nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ ũkoragwo na ratiri ya gũthima arĩa mekũiguo rĩ oya andũ acio erĩ kana atatũ ũthiĩ nao o kũrĩ ũrĩ matwara ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ mũndũ wothe ũngĩhoya bũrũri wĩke atĩa ũhone na nĩkĩo tũrakuĩte kinya tũhĩĩ na tũirĩtu nĩgetha tũgerie kana tũhĩĩ tũtũ rĩ no tũkĩiguo bũrũri ũhone rĩu mũtungatĩri akĩrũgamĩte mĩtambo-inĩ agakiuga atĩ andũ acio mararĩ na haha Kamũkũnji onao gakũngweta karũ ũrarĩ Kamũkũnji ndiramenya nĩ niĩ ngĩongerera hau rĩ ona tũtekuma hau rĩ ngwĩciria nĩ gũkoretwo na rĩrĩ Reverend Maina wa OTC atwĩrwo nake Apostle ngĩuma na kũu auga ũguo nake ũngĩauma ũguo tondũ gũkĩrĩ na ingĩ tũtigũtire tũkĩmagweta no kũrĩ na mũkũrinũ ũngĩ onake waragia koragwo mĩnene ya okũrĩa rĩkorwo niĩ no bishop akĩaragia na kũringana na mĩario yake na kũrĩ na ningĩ ũngĩ wanauma ũrĩa Kĩmero Rigathĩ Kĩmero harĩ ona ũngĩ ningĩ ũrerwo nĩ arendia rũrĩrĩ na ũngĩ mũthamaki wa thayũ na ũngĩ mũthamaki ndĩrona maũndũ maya mothe maragokanĩra hau ũtungata rĩ ũthimagwo na wĩra ũrĩa ũraruta maciaro nĩmo maugaga kana ũtungata ũcio nĩ wa ma kana ti wa ma niĩ ndikwenda kwĩgathĩrĩria no nĩ kwenda kuga atĩrĩrĩ inyuĩ rĩ mũngĩrora thĩinĩ wa social media rĩ maũndũ marĩa ndanaria rĩ nĩ hĩndĩ andũ angĩ marokire maranjia gũcokera ndeto iria ndĩkaga atĩa njaragia na tũrore na tũringithanie kĩrĩa gĩothe makoretwo makĩaria yes nĩ gũkĩrĩ na anabii na hunjia mekuo tũtararia kĩndũ kĩmwe tondũ ũtungata nĩ wa mĩthemba mĩingĩ no mũndũ nĩ arĩ raini ĩrĩa agera no rĩu aingĩ rĩ na nĩkĩo ũrona kinya bũrũri nĩ ũtukanĩirwo rĩ tondũ o mũndũ arakobia agathiĩ akarora 2019 rĩ Reverend augĩte atĩa no niĩ ndihota gũcoka na kũu kũrora video icio 2020 rĩ augĩte atĩa auga nĩ gũgũka corona rĩ akinyirie ũhoro ũcio ha nona na nona kinya ndaugaga kĩũndũ gĩkĩ gĩa ũru ũrĩa ũroka thĩ yothe rĩu akarora harĩa ndakinyĩtie after ũguo rĩ agathiĩ atĩa mũndũ ũcio goka akoya maũndũ macio mothe na nĩmo maihũrĩte social media no niĩ rĩ ndirĩ ndaingĩra mĩtambo-inĩ ngauga mũndũ ũcio nĩ augaga ũru na nĩ wega angĩkorwo arateithĩrĩria ũhoro wa Ngai ũkinye na niĩ reke ngwĩre nona arĩa matarĩ anabii ama thĩinĩ wa social media matirĩthiĩ kũnene na nĩ tũkũmenyekana ũrĩa wa ma no ũrĩa ũtarĩ wa tondũ aingĩ rĩ rĩu thaa ici rĩ ngwĩciria nĩ hĩndĩ ũrathi wao wĩ igũrũ tondũ rĩu mararatha Ruto ena ihũra kwĩ Ngai rĩu Ruto ehera rĩ rĩu ũnabii wao ũgathirĩra hau koguo rĩ nĩ wega mũndũ akahoyaga Ngai akamũteithia ngũgera njĩra ĩrĩkũ na reke ngwĩre to kinya uge nĩ ũrarĩrio nĩ Ngai no na kinya kũingĩra ũnyite Biblia ũguo ũthome Ngai no waragia no tegũtinda ũgĩcokera ũhoro wa mũndũ ndakwĩra 3/4 ya maũndũ marĩa njarĩtie
nĩ macokeretwo nĩ andũ mũno mũno na rĩu no ĩkinya rĩu thikũ ici mũndũ no kwĩoyanaga akaingĩra TikTok nĩguo makamenya Reverend Maina ndathiaga kũna na kũna akamenya kũu nĩkuo egũthiĩ ona angĩ managĩũka kũrĩa ngoragwo na ngona nĩ matororokia mũno ngora ngamatiga gathi kũngĩ tondũ nĩ ndaigua ũnabii ũcio rĩ rĩu ũgakora kinya mũndũ ũcio wĩ hau ũguo rĩ nĩ tawe ũretha andũ akamabangĩra ũkauge ũũ nona tondũ rĩngĩ nĩakĩmenyete no rĩu rĩ gũtigũkũrio ithuĩ kĩrĩa tũrenda rĩ nĩ bũrũri ũhone no mũndũ ũrĩa ũtarĩ wa ma kĩrĩa gĩothe kĩhande nĩ awa nĩ gĩtũraga na kĩrĩa gĩtahandĩtwo nĩ awa nĩ akĩmunyaga rĩu mũndũ nĩ akĩmenyerere ndagaconoke njoke njuge atĩrĩrĩ nĩ wega andũ acio maragia thĩinĩ wa social media ũkeĩta mũnabii ũkeĩta mũhunjia ũkeĩta mũthĩnjĩri Ngai nĩ wega mũkoragia atĩrĩ mũkamũragia atĩrĩrĩ ona inyuĩ mũmeka interview mũkamũria kanitha ciao ikoragwo waigua mũkamũria rĩu ũgakora ũyũ areĩtwo mũndũ ũcio rĩ agũtunya rĩ agacenjia okorwo TV yake aretaga TV kĩgwa TV rĩ rĩu ũgakora eta Ngwacĩ TV haya nĩguo ndona marĩtwa marĩa mekwo nĩ maingĩ mũno mũndũ ũcio nĩ agũtunya rĩ ũkamũruta kũ acenjia mbica harĩa ũkamuona kũ ko niĩ ngaiga atĩrĩrĩ ona andũ arĩa matũthikagĩrĩria no matũme bũrũri ũritũhe mũno nĩ tondũ wa kĩrĩro kĩrĩa marĩraga gũtunywo indo ciao kũhenio na kũrutĩrwo magongona rĩngĩ matarĩ mama no niĩ nĩ njũĩ kwĩna andũ marutaga magongona mama na mahoyagĩra andũ kuma ngoro no tũgakorwo twĩna andũ aingĩ mũno akwaria maheni koguo nĩ wega kinya mũndũ agĩgũtungata mũrie kanitha ĩkoragwo kũ na agũtũmĩre mbica akĩhunjia ĩni Prophet nĩ watwĩrĩte ũhoro wa last year ũgĩtwĩra mwaka ũyũ Ngai atigwo mwena wa Rigathĩ na no twende gũkorwo tũkĩmenya kwa ihinda rĩrĩ kĩrĩma gĩkũhana atĩa kĩrĩma ũteti waguo ũhana atĩa nĩ tũraiguĩte kũrarĩ na mĩhuhu mũndũ gwĩtwo MP wa kũregwo Kikuyu nĩ arutĩtwo WhatsApp group matirĩ na ndũgũ njega na president na indo ingĩ cigĩtiganĩte ciĩgiĩ atongoria arĩa makĩrĩ gũkũ kĩrĩma-inĩ rĩu rĩ nĩ ũndũ ũrĩa ingiuga thaa ici wĩra ũrĩa twĩnaguo mũritũ kĩbarũa kĩrĩa twĩnakĩo nĩ gĩa kũhoera bũrũri no tũkĩhoyagĩra bũrũri rĩ mũnabii endaga karia ũrĩa kũrĩ tondũ nĩ ndakiugĩte ona ateherete thirikari-inĩ ona atakuhĩrĩirie kweherio gĩtĩ-inĩ kĩu ngiuga atĩrĩrĩ nĩ akeherio no nĩ akagĩa na mũgambo mũnene mũno Mount Kenya na bũrũri wa Kenya na Ngai agakorwo arĩ mwena wake niĩ nĩ ndĩrahoera thirikari no Ngai e mwena wa Riga nginya thaa ici arĩ mũgethe ndameraga atĩrĩrĩ Ngai agacoka mwena wa Rigathĩ na ndakwĩra atĩrĩrĩ ona ti Rigathĩ atĩ ũrĩa araria kana ũrĩa areka no Ngai ihinda-inĩ rĩa mwena wa Riga na ti hĩndĩ anjia o rĩrĩa mbara ciake cianjire kũbangwo tondũ mbara ciake cia Rigathĩ cianjirie kũbangwo mataingĩrĩte thirikari-inĩ Rigathĩ abangĩirwo magĩka campaign no Rigathĩ ndamenyaga o andũ aya arata ake ateithagia rĩ nĩ maikaraga thĩ rĩngĩ na mũthamaki nona na gũkabangwo koguo maũndũ maya magĩkĩka nĩkĩo ndaugĩte atĩrĩrĩ Rigathĩ wa Gachagua rĩ matikanina mĩaka ĩrĩ na Ruto matatiganĩte no Ngai rĩ agacoka mwena wa Rigathĩ tondũ Ngai nĩ agakorwo airĩte ngoro nĩ mũthamaki ũrĩa wĩkuo na ona kũhana ũguo rĩ niĩ ndĩramũhoera Ngai tondũ nĩ ang'etheirwo nĩ maũru maingĩ mũno na moritũ maingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na haha Ngai atangĩmũteithia niĩ ndiũĩ egwĩka atĩa haha no Ngai okire nĩ haritũ na Ngai e mwena wa Rigathĩ ona arĩa marahũra Rigathĩ rĩ no mekwĩyonera nĩ mekuona ona arĩa marabanga meciria atĩ rĩtwa rĩa Rigathĩ nĩ rĩkũgĩa gĩko rĩ Ngai e hamwe nake na nĩ ekũmuonia njĩra na nĩ ekũmũnyita guoko na andũ nĩ marĩũka gwĩtĩkia ũnabii ũrĩa twarĩtie nĩ wama tondũ Ngai nĩ mũrakaru ũitĩkio wa thakame mathĩna maya mekuo na maheni marĩa maririo andũ makĩrĩrwo maũndũ nĩ atongoria arĩa mekuo makĩrega ona koguo rĩ niĩ Ngai nĩ njũĩ nĩ akohete ciugo cingĩhonia mwena wa thirikari ihonia mwena wa opposition na ndĩmere kinya nũ ũgoka 2027 nĩ agũcoka
tondu ni kurikire turarekereria ndaiga atiriri ndimwire no gakorwo muthamaki wa 2027 no kari gutikagira kuringana uria andu mareciria muthamaki wa mugwanja ni ukaririo ni Ngai no tungihoya no kwagire basi hau riu wauga nake etikire gwitigira Ngai acoke eherie mawaganu maria mekuo na maria mahitukirio ma ucoga ma lesbian gays maundu macio mothe mehe no mateheretio ona muthamaki uria aroka ona angiuka na mbia na ikonia o mucia uheage ngunia ĩmwe ya mbia mbia icio ciothe ciguthira mathibitari cingithira maundu-ini yani gutire na thayu kinya maundu mamwe meherio na nikio rona uthamaki wa Ruto thiaga urituhite tondu ni ekite maundu marakaritie Ngai na nikio kuria guothe marathi na andu ake mathie maundu maria mararia macoka kuhurwo namo tondu Ngai ni murakaru Ngai witu aroke igwatha. Wow, ona gwiciria he ona ni gutinia twatinia topic ya umuthi yumane ni muno Triple M na ndirenda Reverend twirire haha twagwetha ni ukuoneka ringi tondu ndinaigua ta twarikia topic ya umuthi kari mwehitwa teta nduwe twirire haha andu makigua nigetha ni mwaka mweru nigetha mwanjaga mukaiga ni aratwirite kamera-ini okay kiuria kia mwisho tondu ni kurikia turarikia ni turonire muri wa president Uhuru haria gabere tuonete hihi tanyitana na thirikari ningi aracokiria roka araria mugaru muno na arera Gen Z macoke bara marwirire indo ciao na matigetikire kiria indo ciao cikorwo cikiyo ni atongoria meho ndendo uhutie hanini nigetha turikie riu ri Ruto eciragia thiku Uhuru ri ni gukwagira no agicoka agithia agikora mundu maingatire wina Ngai akirega kuingira mutego-ini wa mehia make na Ruto no wahitirie muno kuigwo ni ndiratwara mburi ugitwara mbere ni ndabangite baide twari tutware gutwara mburi kwa Uhuru Muigai wa Kenyatta na Ngai ni anjirite kuitwara na njira iriku na ciugo iria tukwaria nuona we ehithire haha gatundu handu athi na ngari akigera iguru na ndege tute turakinya gikinya mbere na mburi ndiwe kasi akuitwo oro na ndege kasi akuitwo na kidiamenyire no ni atiriri mburi iria Ngai augite icokio ri ticio Ruto acokirie ciri oho no tugucokia riu ri metikira ri nitugucokia itwa gucokia marega ithu murigo ucio tugutigira maundu mau tugutigira Ngai mathirire tondu ithu ni turenda ngoro ya muthamaki former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ithere turekanire tutonyano uguo onake Ruto ndimwire njira ria giro kugera onake na mehia maingi muno arekero marekanire wa Kenya turekanire njuragano iria ciekuo turekanire bururi witu ho twirane riu turute wira no ri mundu mangi ona guthi kwi Uhuru kwa guthi kwi Raila guthie ku mutigecirie gwi thayu gutiri na thayu ni kuru muno na andu matigecirie ati twathura ng'ania niguo gukwagira muno tuguthi muthamaki wa mugwanja hari undu ungi murenda he tumana maundu maingi tondu nginya ona Trump ni arugamire ari na niwe mwiroreri witu nitugwetha Reverend ringi no gwa kahinda gaka reke turikirie hau na nie njitagwo Mumbi wa Shira kuma kwa Mumbis TV muthenya wa muthi tumana Reverend Maina wa OTC na nguririkanagia nitukoragwo tutongoretio ni kambuni iyo ikaine ta Gikomba Pure App uguthi kuria kwa Play Store ume download ukorwo kihingura account yaku iria urihota ku login nayo na wekera password ni gukorwo na account yaku ku thiini tondu ni rehete uhuthu hari uguri na wendia uria gwa kunyumba. Yes. Ni nani ngagitwo Triple M favored kuma kwa Gikeno TV nitucokagia ngatho cia mwanya muno makiria na we utakoragwo subscribe na nitwiraragira etikira go subscribe nigetha tukinyukie ikinya riu ringi. Bye bye twirigane muthenya ya na Rev ndukira ndo kiria kwa heri no gwitige namba ya thimu. Thank you. Namba yakwa ya thimu ni 0723 006 332 0723 006 332 no uhurire thimu muthenya wa Wednesday koragwo haria Nyamakima building yetagwo Moraline House ku iguru ukirikia stairs utanipata hapo na ni koragwo haria OTC haria stage ni ya Murang'a o hau koinange petrol station ya Thotho kanitha ucio ina hema ni hau aiko ni ukura ri tuhure na mbe urona hau
Wow. Alafu re mwaka uyu gitunyitirire. Okay. Twahura thimu gakioya. Nĩ muhoya. Na nĩ gũtũkũhoyagĩra. Ndonire tuokire nginya Nyeri. Nĩ muokete. Mwari ĩgĩkinya. Tuokĩrĩte thaa 10. Kinya Ngirigo TV imwe ikoragwo kuo. Nĩ ũrĩa mwari. Ndaigire ona twakinyire mbere ya. Ya, tũikarĩte o kũu twetereire mũkĩ. Nĩ mwekire wega. Ya, koguo rũi wa twakĩhũra wakĩoya thimũ ũgagĩkinyĩria andũ ndũmĩrĩri. Mũranjuga kwa mũroreri. Ya, reke maigue. Nginya hĩndĩ ĩngĩ. Rĩmwe nĩ thimũ cingĩhaga no